DJ hakuna. DJ hakuna. Hatuna DJ. DJ hakuna. Hatuna DJ. Nasema leo umelemewa, lakini kesho you never know. Nasema leo umekosa moyo, lakini kesho you never know. 5, 4, 3, 2, 1. No ukule, ushawe, umare, utoke, alafu atina saa kupre. Ulale, uamke, ukule, ushawe, umare, utoke, alafu atina saa kupre. Chini ya mwamba, chini ya mwamba, masterpiece nipate chini ya mwamba, chini ya mwamba. Niliokoka na inanibamba mbaya, Yesu ananibamba mbaya, ananibamba mbaya, bamba mbaya. Niliokoka na inanibamba mbaya, Yesu ananibamba mbaya, ananibamba mbaya, bamba mbaya. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Amen. Tuwapigia makofi mazuri. Mahore irohire wega. Ongerwa wehiorio kwa marehioria ndungehota. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Nafasi hii ningetaka kuitoa kwa mgeni wetu Evangelist David Karaja. Najua ni muimbaji na ni rafiki ya askofu wetu. Uke haha na mudogo to Evangelist Kamau ukahaha. Rigo koine ifungo igere nigetha onyite mundu wa Ngai ugeni. To ni murata witu, tuwapigia makofi mazuri. Naye DJ Helper atakuwa tayari nigetha uhoro cokoro imwega. Reke ambe ageithanie tucoke twikiriro rwimbo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. My Lord Bishop Ben, thank you so much. Our Reverend Joy na dhurio ya kanitha, chairman na viongozi wote wa kanisa, Mungu awabariki, na members wote. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Evangelist David Karaja na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninde muhujia na nenyinaga na ndi mwandiki wa mabuku. Muthe Ngai ni andeithirie guka thiini wa kanitha uyu ndite muno wa JCM nigetha ngorwo ngirathimo hamwe na inywe, and at the same time ona nie ngorwo ngimurathima na rwimbo rumwe, na ni njui Ngai witu ni egukurathima. Bishop tumanitie nake kuraihu muno tumenyanire tuli anake anini. Bishop tuturite tururitie nake CD no umuthi uyu Ngai ni amutuite kiria atanyite kuma kiambiriria ni akamutua.
tumite itura rimwe ria kuria Naikuru no riu background citu ni different tondu wehe kuria Ngai amurutire akimuhonokia na akimurogamia nginyagia haria akinyite nie na nie ndiendaga gutiga wira wakwa na thutha na nie Ngai ahonokirie muturire-ini wa ucokora ndaturite ndi cokora Nairobi miaka 18 no ni undu wa tha cia Ngai akihonokia na niwe unduritie nginya tha ici koguo ni ngwenda ndikwaria muno no ni ngurekereria my brother haine nigetha njoke nyine rwimbo rumwe hutie gifungo kimwe na rurungi nyine kuringana uria ngutongoretio na Ngai witu ni njui ni aguturathima otherwise Ngai amurathime muno tukinyitanira thiini wa service umuthi. Hallelujah, Bwana asifiwe. Mudhikafu wakwa Reverend Joy, pastors, Chairman Tosha na viongozi wote na kanisa lote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Kamau, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ndina rwimbo nyinite haha, rwimbo uritagwo ni Ndoka Mwathani, na ugithi YouTube ni ukungora kou tondu toru ndina ingi nyinite na no nguthie na mbere na kuina na no hunjagia kiugo kia Ngai. DJ iweke wimbo wagithomo PA nduke PA ndagika imwe DJ weka niwe unjigite ona ni de PA ngoragwo nake Pastor Frank ndina PA haha ngoragwo nake ogu ani mwanake mwega muno ani mwanake mwega na ndimwendete na ni mwenyihia kia mugeithie kaira DJ ari. My Lord Bishop, your mom, pastors, na andu othe a kanitha muriega ndakena tondu ndaria haha no muthiri ndaria thank you muno murathimwo. Amen. Hallelujah. Makofi makofi makofi, fanya hivi tu eka uguo no Ngai ni agukurathima. Haya woka kuri Mwathani umone mabataro maku ni agukuhingiria. Hala Ndoka Mwathani niguo twaranirie nawe ona ndehe mabataro makwa mbere yaku ina uma wate Ngai wakwa ni uri thani na ni ukundegera matu maku uhingirie na ni ukundegera matu maku hey nendagutwarĩtwo ndagwĩta Ngai ingĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga mabataro makwa ineta kĩarĩwe ĩna ũma wa atĩ Jehova nĩũkũhingĩria ĩna ũma wa atĩ Jehova nĩũkũhingĩria. Makofi makofi makofi. Ona ngeka maũndũ marĩ magigi mũno na tondũ wa kaĩro Ngai nĩ wĩiguaga nahoya ũrekerithirie wa rĩtwa rĩa Jesũ nahoya ũrekerithirie wa nĩ ndagũtwarĩtwo ndagwĩta Ngai ingĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga mabataro makwa ineta kĩharĩ ĩna ũma wa atĩ Jehova nĩũkũhingĩria ĩna ũma wa atĩ Jehova nĩũkũhingĩria. Shangwe na vigelegele. Haya makofi. Haya woka kuri Ngai umwetie mabataro maku ni agukuhingiria kiria giothe urenda tiga kunoga etera Ngai ni agugwikira uria urenda. Hallelujah. Magatuma nyoneke ndimweya mbere yaku na tondu wa kaĩro Ngai nĩ wĩiguaga nahoya ũrekerithirie wa rĩtwa rĩa Jesũ nahoya ũrekerithirie wa nĩ ndagũtwarĩtwo ndagwĩta Ngai ingĩ yothe nĩ tondũ gũtirĩ mabataro makwa ineta kĩharĩ ĩna ũma wa atĩ Jehova nĩũkũhingĩria ĩna ũma wa atĩ Jehova nĩũkũhingĩria. Wapi makofi mazuri kwa Yesu.
gĩoka na kĩgĩa hinya mũingĩ ndamenya njata yakwa ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ nĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai nĩanyamũrire kuma ndĩonda ya maitũ ona njata yakwa arathimire ndĩonda na kĩrĩa gĩothe Ngai witũ erathimĩire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũruma. Wapi nduru na vigelegele kwa Yesu jamani? Muona ndatonga muno tigai bara nyingĩ mũkiugaga tene ndatwĩki nĩ mũhoi wa ngoma menya njata yakwa nĩarathimirwo ndĩonda kĩrĩa gĩothe ndahutia no nginya gĩthereme. Ngai nĩanyamũrire kuma ndĩonda ya maitũ ona njata yakwa arathimire ndĩonda na kĩrĩa gĩothe Ngai witũ erathimĩire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũruma. Nĩgũthiĩ mabũrũri marĩa mothe ndĩendaga na kĩrĩa gĩothe ndĩriragĩria kĩrĩa gĩtarĩ kĩono kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo nĩ niĩ ngũtũma kĩonwo tondũ ndĩ mũrathime. Ngai nĩanyamũrire kuma ndĩonda ya maitũ ona njata yakwa arathimire ndĩonda na kĩrĩa gĩothe Ngai witũ erathimĩire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũruma. Tigai gũteitha mũgĩthiĩ kũrĩa rogi atĩ nĩgetha thĩne ndarathimirwo tene. Ngai amenyagia otakĩũma kĩa rigo sekurĩte nĩ taiti ndũ ciakwa mũtiĩnyona. Ngai nĩanyamũrire kuma ndĩonda ya maitũ ona njata yakwa arathimire ndĩonda na kĩrĩa gĩothe Ngai witũ erathimĩire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũruma. Ngai nĩanyamũrire kuma ndĩonda ya maitũ ona njata yakwa arathimire ndĩonda na kĩrĩa gĩothe Ngai witũ erathimĩire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũruma. Hallelujah.
Hallelujah. God bless you. Amen. Tumpigia makofi mazuri. Iroshoge wero lero radhime. Amen. Asante sana kwa kututembelea. Mungu akubariki sana. Sade weke toka inirone Sami Botop. Ona kena rwimbo rweru. Tumpigia makofi mazuri. Asante sana. Ni tondu wa kanya kau. Nafasi hii niitoe kwa matangazo. Nialike man of God akuje hapa nigetha turehere matangatho mothe na Ngai ni eguturathima. Tumpigie makofi mazuri anapokuja hapa. Karibu sana utuletee matangazo. Amen. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe.